Wemwaga mwremi, etu alea kwa nemele medi, ofisa wa agirigasha kaunti ya Kiambu. Umote tokete mwodoyo, yodo wako hadawaru. Na nijokete na ofisa, wakudaidhele liya kuwania remi, ulea waru si hadago. Totanabia kuhadawaru, todu mwoda wito orede ni muharirie, hena ido idato siya batamono turabatara. Niturabatara fertilizer, na niturabatara dhumu. Na ido ishi igiri na umu hakasi korosi tuwala nete na ulea soil analysis yugete. Kedu kegitura avatara, kea batamono, ni waru, ni bego ya waru. Na bego ino ya waru, toku miruta kurea kwa ya meda gia waru ilia certified. Na waru ya tura amigura, tukimanya gati ni tuwekite market survey, na market survey gatu oniate, mugu kukuli he waru ile are datumu hadire. Na kwa huo, togo diegosa lia waru eo, niguo tumu hadire, tukamuwederia, niodo wakuruta wirore are datumutidia. Na kwa huo, leke tutume haha, tutitugasa lia waru ishio, niguo tumu ketu hadi. Begu ile ya murimi ya guru ni ukoro wa kihada, ni begu ile ya tuetaka certified seeds. Certified seeds ni begu ile sihitukitio ni ruhongero wa kefis. Ruhu ni ruhongero wa thirikari, ule ruhitukagia begu kuonani ya te begu ya neja higiriru ukoro wa kihadwa ni murimi. Begu certified, dikoragwa ena mirimu, na dikoragwa ena tutabi, ena turugi, kana turugi, ni koragwa esaizi ile ajaga ya kuhada, na nikoragwa ena maitho maige, todo gukorwa ina maitho maingi kuramaanisha ni gukorwa ina shoots nyingi waru certified siokaga in two sizes hena size 1 ile ikoragwa X size na hege size 2 kogwo waru certified no mwaka ikorwa X size and above isho nisho waru ile sikoragwa sina maitho maiganu makuruta shoots shoots nyingi sina batamuno todo nisho sithondekagira mumera irio riria mumera urakura kogwo tuba nene kana waru nene nikoragwo ina storage ya kuigana ya kufeed waru ucio riria urakura waru gukorwo si certified hana maanisha ati no muhaka ikorwo sina label ya kefis wone ni handikitwo kefis na label ya kefis hena maundu maria yagiriirwo ni gukorwo ikionania yagiriirwo ni gukorwo ikionania ni variety iriku ya waru uragura variety iditemainagwo kana itu mundu adicidaga na ni variety iriku utegemea thoko yaku ni kirenda todo akikone mudu raruga chips de kugura variety ya mudu raruga crisps e kugura kana mudu urenda guthie kuruga mukimo e kugura koguo ukigura variety ukugura variety kuringana wetho kwa yaku ri niki irenda undu ryo ngigukorwo withe label iniyo ni rakuonya ni size iruko ya waru ragura agikorwo agura size 1 umenye ikonia riria ri na size 1 ikoragwo rikuwite mbegu 700 ma 50 kinya 700 ma 70 kogwo ni guthie handu hanena nene ukira size 2 ile koragwo ina 450 gakunia kinya 500 thini waga kunia kamwe undu ryo ngi wago no korwo ukiona riro ragura waru certified ni ate wago ni gukorwo ikiritwa gakunia kega na ikunia rega ria waru ni ikunia riraingiria riera tondu waru e muoyo na ni urahuhia kogwo no mwaka ukorwo wikiritwo ikunia rega riraingiria riera hindi uragura waru icio ukakorwo ukimenya mugundo uria urathii kuhanda wigana atia niguo umenye ukugura ngunia cigana angikorwo watue itua ria kuhanda size 1 ukamenya size 1 cithiaga ngunia 16 per acre na angikorwo ukugura size 2 ukamenya ukugura ngunia kuma ngunia 18 nginya ngunia 20 per acre rina watu wa kutransport waru ciaku no muhaka u transport waru ciaku ciciki ndugacitukanie na indo ta mboga kana matunda tondu indo icio ni cirutaga ethylene na ethylene no ihote ku affect u shoots cia waru ciaku ciremwo ni gukura wega undu uria ungi waru icio itikaiganirirwo nyingi muno tondu ciaiganirirwo muno iria ciithi ni ci kumodwo na tukore waru imwe cikianjia kubutha waru twarikia kugura kuma kwi muguri kumwendia waku aria mendagia mbegu maita maingi makoragwo macigite cold room na koguo wacigura kuma kuri acio mendagia watwara mugunda ndukanine thikũ ithano utahandite tondu wanina thikũ ithano utahandite waru iyo nigite na shock ni undu wa kuma cold room ikarehwo handu hena urugari koguo no ibuthe koguo yendaga yagurwo ikahandwo within 5 days
Warikia gukinyia waru ciaku harĩa uraiga, uhakikishe atĩ nĩ waciga handũ citaraurĩrwo na handũ hatarĩ na nduma nyingĩ. Tondũ waru cingĩigwo handũ hena nduma nyingĩ, shoots nĩ ciajagia kũraiha tũcekehete na icio ti njega tondũ nĩ cikunĩka rĩrĩa ũrahanda. Na rĩu tondũ waru citũ mũgũnda witũ wĩ tayari, rĩu no waru citũ tũkuoya tũthiĩ tũkahande. Kwa marĩtwa njĩtagwo Ruse wa Ngũindua, Agriculture Extension Officer, Larry Kirenga Ward, na grupu ĩrĩa ndathomithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩtagwo Nyambare Potato. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrahanda waru nĩ gũita tũgũita thumu. Na thĩinĩ wa mĩitĩre-inĩ ya thumu, tũnyitaga a handful ya thumu, tũgaita kĩndũ mita ng'ima. Then kuma hau, tũgaita gram kĩndũ 25 kana guoko kũmwe kwa fertilizer. Nayo tũgeka atĩa? Tũgaita. Kuma hau, wagĩrĩirwo nĩ ũgatukania kĩ? Ũgatukania thumu ũcio na tĩri na fertilizer nĩgetha tũtikae gũcina kĩ? Tũtikae gũcina waru kana nguha ya waru. Kuma hau nĩguo tũĩkagĩrĩra mbegũ ci, tũĩkagĩrĩra mbegũ citũ. Na mbegũ itũ tugaga no mũhaka ĩkorwo ĩna kĩ? Ĩna maitho. Tena noguo ĩramĩona. Ĩkorwo ĩna maitho kuma maigana? Matatũ. Maitho matatũ. Nĩgetha mũmera waku kana mbegũ yaku ya mera ĩkorwo ĩna nyamũ twĩtaga sprouts kana stem cigana? Ithatũ, nĩgetha ũkorwo na production njega. Twarĩkia gũtukania thumu witũ, rĩu nĩ kũigĩrĩra kĩ? Nĩ kũigĩrĩra mbegũ ĩno itũ. Na mbegũ tũkĩigĩrĩra, twagĩrĩirwo nĩ kũroria nguha na igũrũ, nĩgetha nguha nĩ mũĩ wega, nguha nĩ mahuti. Kwoguo magĩrĩirwo nĩ kũrora na igũrũ, nĩgetha mĩri ĩke atĩa? Ĩthiĩ na thĩ, tũtikae kũhe mahuti maitũ thĩna wa kũhota gũcoka ningĩ kwĩgonya, nĩgetha ciume na kĩ? Ciume na gũkũ igũrũ. Twarĩkia kũpraise mbegũ ya mbere, twagĩrĩirwo nĩ gũthima futi mĩrongo, kana futi ĩmwe, kana mũigana wa rura. Na angĩkorwo ũtarĩ na rura, no tũhũthagĩra kĩ? Nĩ tũhũthagĩra ikinya, kũringana ikinya rĩaku rĩna mũigana wa futi. Angĩkorwo ikinya nĩ inyinyi, no ũhũthĩre rura, ũhũthĩre kamũtĩ, karĩa ũgũthiĩ ũgĩthimaga kĩ? Ũgĩthimaga mũgũnda waku. Na gĩtũmi gĩa gwĩkĩra spacing ĩyo ya 30 feet, nĩgetha ũkorwo ũkĩhe irio iria kana waru iria cigũkũra cigĩe na allowance ya kũrĩa indo iria wĩkĩrĩte kĩ? Wĩkĩrĩte hau. Otherwise, wona wekĩra spacing nini, ũgũkorwo waru ciaku igĩtharana kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa kĩ? Gĩ thĩinĩ wa mũtaro. Na wona ciatharana, production yaku ndĩgũkorwo ĩ njega. Kwoguo spacing ĩ bata mũno thĩinĩ wa ũhandi-inĩ. Proper spacing ĩ bata mũno thĩinĩ wa ũhandi-inĩ wa waru-inĩ waku. Twarĩkia kũigĩrĩra waru, twagĩrĩirwo rĩu nĩ kwanjia gũthika waru irĩkũ icio. Kĩndũ kĩa mbere, ndũgathiĩ makĩria ma ithaa rĩmwe, na makĩria mũno rĩrĩa riũa rĩ ihiũ. Nĩ gĩtũmi nĩ gĩkĩ, waru ĩyo ĩna sprout kana kanyamũ karakũra. Kwoguo ũngĩgakarekereria mũno handũ hena riũa ihiũ, nĩ ũkũ affect ihuti rĩrĩkũ? Nĩ ũkũ affect ihuti rĩu. Kwoguo wagĩrĩirwo nĩ gũthika, in 1 hour ũgakorwo ũgĩthika waru icio. Ũguo ũngĩkorwo ũkĩrĩma mũgũnda mũnene, wagĩrĩirwo nĩ kũhanda in portions, nĩgetha ũkahanda ũgĩthikaga. Nĩ twarĩkia wĩra witũ rĩu nĩ gũthika, na waru ũbataire gũthikwo, ũkagucia tĩri mwena ũyũ wa mũtaro na mwena ũyũ ũngĩ wa mũtaro, ũgathondeka tarĩ kĩ? Ũgathondeka tarĩ kamold. Na tĩri ũcio kũgucia kana gũthika tĩri ũcio, wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra hũma. Nĩgetha hũma rĩrĩa wenja thĩ nĩ ĩrekagia tĩri ũkagĩa na rĩera rĩraingĩra kinya kĩ? Thĩinĩ wa waru-inĩ witũ. Kwoguo waru ũcio no gĩkũra nĩ gũgũkorwo kwĩna rĩera kũu thĩinĩ. Na rũhiũ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra indo ta rũhiũ, indo ta macembe, tondũ ta icembe nĩ kũmomora rĩmomoraga rĩkaigĩrĩra. Kwoguo no wĩkorerere ũgĩkĩra kĩhiga igũrũ rĩawa na ũinterfere na growth yake ya waru waku. Okorwo nĩ rũhiũ naruo rũtingĩhota gũthika kĩ? Rũtingĩhota gũthika waru ciaku. Na no wĩkore ũrathika na rũhiũ ũkĩmomoraga kana ũkĩthamagia waru ciaku na gũkũ kĩ? Na gũkũ rungu. Hipping ya mbere rĩrĩa twarĩkia kũhanda waru, nĩ twĩkĩraga hip ya mbere. Na hip ĩyo tũmĩkĩraga nĩgetha waru ũcio ũthikwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Such that ona kũngĩgĩa na mbura nene, waru ũcio ndũngĩthikũrio na ndũngĩthererio nĩ waru. Tondũ rĩrĩa waru wathikwo ũtarĩ na hip, kure mbura nene, nĩ ũkoraga waru nĩ watuĩka exposed thĩinĩ wa rĩera, na ũgakora waru rĩngĩ nĩ yagĩa na kĩronda kana nĩ yoma, kwoguo tũgate production.
Undu uria ungi handu hangikorwo hari haikurukiriru mugondo okorwo wina handu haikurukiriru ni hagiaga na erosion na ugakora ni kwagia na nyamu twitaga lilts thini wa mugunda kana tumitaro tunini ugakora warumo ni ukururirio ona indo iria urekirite ta fertilizer na thumu ciothe ni ikururirio kwoguo waru ucio ugakora wina ki wina thina kuma hau waru ito wakura ni twikiraga another heap na nikio tutigetie gap ino iri nene ya 75 cm nigetha tugatiga tiri wa gugacoka kuoya tiri ucio tuthike waru ito weka atia waru ito wakura nigetha waru ucio ikorwo na enough stolons kana meri ya kuigana iria ikiraga tubers tondu kungiaga gwikirwo those tube kiria wa tiri ucio waru ucio ni uremagwo ni kuyarira na ukaremwo ni gutunguha na waru ucio still ungiraga guthikirirwo kana spacing iyo ya guthikira ikorwo inyinyi waru ni utuikaga na guku exposed na ugakoraga waru ni ukurire wina green ugathukia production ito ya waru maundu ma mothe tureka kana urimi uturarima wa mbegu ni biashara turaruta na riria ukuruta biashara yaku ri ni ufatire gukorwo na record uira wothe uraruta kana ni mbegu kana ni analysis cia tiri woyete kana ri mbere yothe urutaga kana unaruta na ciana ciaku ni wagi ni ukumi convert into money nigetha hari ugeka harvest kana ukagetha irio ciaku ri ukahota ku balance ithabu riaku mwana wa gwikira na mwena wawe wa youth wa income nigetha umenye atiriri thutha wa mwira wothe ndaruta thini wa uhandini wako wa mbegu ri wina faida kana nduri na faida na thutha wa maundu macio mothe ri waruta wira waku wega ri wige record ciaku wega ri uhande mbegu yaku na wike maundu mara mothe utaririo ni ofisa waku wa ngirigaca ri wira wima no ukuona ki no ukuona faida Somebody